Mbĩtĩka ici kaunti-inĩ ya Nakuru cianjĩrĩirie thaa 4 cia rũcinĩ icigo-inĩ ciothe 11 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie makiuga marĩ na mwĩhoko gacũmbĩrĩ ka mbĩtĩka ici kũrĩ na amwe ao taranda ciao igũkinyũkithio makinya na mbere. Twetereire tournament ĩno mũno, twĩna mwĩhoko nĩ gũtũteithia mũno, nĩ tũkipĩte busy mũno. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa motungata na ũruti wĩra ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae augĩte kĩoneki kĩnene kĩa mbĩtĩka ici nĩ gwetha taranda matũũra-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ ikahũthĩka mĩaka yũkĩte. Mbeũ njĩthĩ aya makaheithia mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ gĩtĩo. For the first time in Kenya, kũgerera FKF andũ arĩa official a thirikari nĩ tũkũhota kuoya talent kuma yambatĩire kahora kahora kahora. Ũngĩ imagine tũngĩcoka tũngĩkorwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ na itarũ ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ tũkorwo nginya ona no hota kuona mũbira ũyũ ũkĩruta the best performing national, national teams. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mũbira FKF kaunti-inĩ ya Nakuru nĩwe Chris Kibesa Mwembia augĩte kĩama gĩkĩ gĩkũhũthĩra mbĩtĩka ici kwarahũra ikĩro cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kama CS mwenye ameweza kuingia hapo na akaona kweli anaweza tap your talent kutoka chini. That's the only way you can go as a country, because tutaweza kuwasaidia kutap your talent, then World Cup tutafika as a country. Ona kuhana ũguo mwena-inĩ wa airĩtu nĩ macakaĩte kũhingĩrĩrio na nja wa mbĩtĩka ici makĩenda Minister Moses Kuria na kamĩtĩ ya ũramati wa mbĩtĩka ici gwĩcũrania gũkuruhania airĩtu mbĩtĩka-inĩ ici. Girl child pia iangaliwe pia, wakati tutakuwa tunafurahia hawa wavulana pia tufurahie pia wasichana. Nĩ mbĩtĩka iria cianjĩrĩirie thĩinĩ wa icigo mbunge ciothe 11 thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra kĩrabu kĩrĩa kĩega nĩkĩo gĩgũgĩkorwo gĩgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ mbere. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.